Ithurano iria ikoretwo igitabanio kaunti-ini ya Muranga iria ciambĩrĩirie tarĩki 20 mweri muthiru ni ciratirihirwo muthenya wa ira kuria thothaitĩ 10 iratabanirie ithurano icio kũrũmĩrĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta tarĩki 12 mweri wa gatatu itanya-inĩ rĩa kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo twĩhandĩte hamwe na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩagĩa na umithio wa thigino yake. Ona gũkĩrĩ ũguo, ithurano ici nĩ ciongereire mathĩna kĩhĩri ũrĩmi-inĩ wa macani, kuona arĩmi nĩ monekanĩte gũkorwo na ngayũkano nene iria cireyumĩririe mahinda-inĩ macio ma ithurano. Gĩcunjĩ kĩmwe gĩkiuga kĩreyumĩria nĩguo gwĩkũra kuma kũrĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, angĩ nao makiuga maraga kumĩra kuona ithurano ici irĩ na ũkora na itirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtũrĩte na imerũ na tũtirĩ kĩndũ na marũni ma bengi tũtirĩ kĩndũ tuonaga. Athurana rĩ nĩ ũtanya ndatanya mbeca citũ ciũke to tũtũraga tũhenagio macani matirĩ mbia. Tuigwe ngari gĩthiũrũka gũkũ barabara cikoiga gwĩ ithurano na ithuĩ gũtirĩ mũndũ twĩrĩte nĩ kũrĩ gĩthurano na tũkarigwo ona ũrĩa ũkoretwo na ũhoro ũcio no. Na gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio gĩthĩ-inĩ kĩa Ngere mwena wa Gatanga nĩ kĩracora mbica ya ũrĩa Ndugamano ĩno ĩkoretwo ĩhĩrĩirie kuona arĩmi amwe matineyumĩria makiria arĩa makoretwo marĩ mwena wa KTDA. Hĩndĩ ĩyo CS yathiũrũkaga gũkũ ĩtagwo minister ũcio minister nĩoete mawoni ma andũ no ndamuoire wega tondũ ndokire factory andũ arĩa akũrire nĩ andũ arĩa makoragwo na kũu buroti ta Gatũra Thaka-inĩ na kũrĩa kũngĩ na nĩ anake tũciarĩte na matikĩ na majani nĩ megũkĩmũhenia tondũ ndakĩrĩ na mbegũ gĩtia nĩgetha akĩheo ũhoro. Amwe makĩrigitania na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya mũingĩ kwaga gũcemania nĩ ũndũ wa COVID-19 na ũguo makiuga ithurano icio nĩ cibatiĩ gũtabanio werũ. Mahinda maya timo mahinda ma gwĩka gĩthurano tondũ kũringana na presidential directive gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna any social gathering. Ũguo no ndũngĩra arĩmi mathimaga kusanyike kĩharo. Ũguo it is at the first place it is illegal. Andũ acio no magĩrĩirwo gũkorwo me thĩinĩ at the first place. Nĩ gũkoretwo na Ndugamano gatagatĩ ka thirikari na rũhonge rwa KTDA na arĩa mambĩkire cira igoti-inĩ kaunti-inĩ cia Embu na Ikuru na Nairobi makĩregana na mawatho merũ ma macani. Hamwe na ũguo nĩ makoretwo makĩregana na mogarũrũku woka nĩ gũtabanio kwa ithurano icio no thirikari ĩkĩhanda na kuonania kwaga gũcoka na thutha gũtigĩrĩra ithurano nĩ ciatabanio na mitaratara ĩno mĩerũ nĩ yathingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.